Gatho cia mwanya ni undu wa we mwirori wa Kameme TV gukorwo thiete na mbere na gutwirorera na ni ikerekaria keri ria mutamburuko wa mohoro na tugukorwo tukirora ageni amwe aria matanyitwo gukorwo magikinyia muthenya wa rucio igongona-ini ria kwihitithio kwa mutongoria wa bururi Kenyatta undu mwana munini wake William Ruto ria ritanyitwo kwambiriria mathaa ma thaa 4 cia muthenya gatagati ga thaa 4 na thaa 8 kuringana na uria gatiba yendekithitie kiharo-ini gia Kasarani na twambiriria na atongoria aria mekirite mukonde ni magakorwo kinya guku bururi-ini igongona-ini ri muthenya wa rucio. Twambiriria na president wa bururi turigainie wa Tanzania John Pombe Magufuli ni agakorwo agikinyia mwena ucio na ni bururi turigainie na ni kuringana na ica ikuhi ni kuringana gukoretwo na ngucanio cia gatagati wa bururi wa Kenya na bururi wa Tanzania ni undu wigie ng'ombe cia arĩithia rũrĩrĩ rwa Maathai kwenderio bururi-ini ucio undu umwe na nguku muthemba wa tucui 6,000 gukorwo tugicinirwo mwena ucio. President ungi ugakorwo agikinyia ni president wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni na Kenya tanyitwo ririkana ni makoretwo na thiriti ya hakuhi na mutongoria wa bururi undu umwe na thirikari yake Uhuru Kenyatta. Ucio ungi tugakorwo tukinyitanira na ni Ian Khama ni bururi wa Botswana niwe president wa bururi ucio na ni umwe wa atongoria aria magikoretwo manyitanire na thirikari ya mugathe Uhuru Kenyatta kwa ihinda ria miaka 4 na nuthu mihituku na ni atanyitwo na Kenya kirite mukonde ni agakorwo agikinyia muthenya wa rucio. Ucio ungi ni president wa Rwanda Paul Kagame. Paul Kagame ni umwe wa atongoria aria makoretwo nao makiamba muthingi murumu wa kuthondeka urumo wa mabũrũri ma Afrika ya irathiro East African Community na koguo nake ni akoretwo ekirite mukonde ati ni agikinya igongona-ini riria ritanyitwo muthenya wa rucio kuhanika kiharo-ini kia Kasarani. Mutongoria ungi ugite ni agakorwo agikinyia guku bũrũri-ini ni president wa bũrũri wa Namibia Hage Geingob nake ni ugite ni agakorwo agikinyia igongona-ini riri na ni umwe wa mabũrũri maria makire muhuro wa bũrũri wa Kenya uria utanyitwo ugakorwo agikinyia. Ucio ungi ni prime minister wa bũrũri wa Ethiopia Haile Mariam Desalegn na keneugitio nake no agagikorwo agikinya igongona-ini riri. Tugithie na mbere ucio ungi ni bũrũri wa Djibouti president wa bũrũri ucio Ismail Omar Gule ona keneugite ni agakorwo agikinyia igongona-ini riri na turi hau tuthie bũrũri-ini wa Togo Faure Gnassingbe ona kenekirite mukonde ni agakorwo agikinyia igongona-ini riri muthenya wa rucio. Tugithie na mbere bũrũri turigainie wa Somalia Mohamed Farmajo uyu ni president utaikarite kwa ihinda inene kuona aracagũrirwo ica ikuhĩ gĩthurano-inĩ kĩrĩa kĩrĩga bũrũri-inĩ ũcio na nake ni agikoretwo agikirite mukonde onake ni agakorwo agikinyia bũrũri-inĩ muthenya wa rucio. Turi hau kuri na mabũrũri mekirite mukonde ni magatũma andu no atongoria mabũrũri macio ni undu wa gitũmi kimwe kana kiria kingi matikahota gukorwo magikinyia guku bũrũri-inĩ. Bũrũri wa mbere ni bũrũri wa Nigeria na koguo kuratanyo hihi kwahota gugakorwo na munini wa mutongoria wa bũrũri ucio Muhammad Buhari niwe president wa bũrũri ucio hota gugakorwo agitũma munini wake niguo agikorwo agikinyia guku bũrũri-inĩ. Bũrũri ungi utanyitwo gukorwo agitũma munini wa president kana prime minister bũrũri ucio ni bũrũri wa Guinea onaguo ni ukoretwo ugite ni ugakorwo ugituma mundu. Tugithie na mbere bũrũri wa Goro naguo no wiranĩire ni ugakorwo ugituma umwe wa munini wa bũrũri ucio na bũrũri wa Congo DRC ni bũrũri uria wa Joseph Kabila na Kenya akiugite ndangihota ni undu wa itũmi itiganite no hota ugakorwo agigituma umwe wa atongoria bũrũri-inĩ ucio. Na bũrũri wa Burundi president wa bũrũri ucio Pierre Nkurunziza ona Kenya akiugite ndakahota gukinyia no ni agatuma munini wake no ni tugeterera muthenya wa rucio tukionere hihi no gakorwo arugamirire bũrũri wa Burundi. O umwe na bũrũri wa Yemen uyu ni umwe wa mabũrũri ma Asia onaguo ni ukoretwo na thiriti ya hakuhi muno na bũrũri wa Kenya. Tugithie na mbere kwi mabũrũri magakorwo magituma arugamiriria mwanya ni undu wa itũmi imwe kana iria ingi ni undu wa unyitanĩri wa mabũrũri macio na bũrũri wa Kenya. Bũrũri wa mbere ugakorwo gituma murugamiriri wa mwanya ni bũrũri wa Japan kuria prime minister wa bũrũri ucio Shinzo Abe ni agagikorwo nake agigituma mundu wa mwanya uria ugakorwo akimurugamirira igongona-ini riri. Tugithie na mbere bũrũri wa China president wa bũrũri ucio Xi Jinping onake ni atanyitwo ni agatuma mundu wa mwanya uria korwo agiuka kumurugamira niguo gutigirira maria marahanika na kuonania unyitanĩri wa bũrũri wa China na ni ukuririkana ica ikuhi twirigite kuona kiama gia Communist Party kiria giathanaga bũrũri ucio gikinyitanira na kiama kia Jubilee kiria kirathana guku bũrũri-inĩ na undu umwe na bũrũri wa Senegal onaguo ni ugatuma murugamiriri wa mwanya.
Bururi wa Britain ugatuma minister na higwa kihokwo icaikuini turakorirwo tukiona minister wa maundu ma nanja wa bururi ucio Boris Johnson agikihurira minister wa maundu ma nanja wa bururi wa Kenya Amina Mohamed gukigathiriria gukindirwo kwa uhotani wa President Uhuru Kenyatta na koguo kwahota gukorwo muthenya wa rucio minister Boris Johnson ahota gugakorwo agikinyia guku bururi-ini ni undu wa gukinyita itemi. Bururi ungi ugatuma mu minister umwe wa ma minister bururi ucio ni bururi wa Ukraine odomwe na bururi wa South Africa. President wa bururi ucio Jacob Zuma ndagakorwo agikinya no mugaro na hau kabere ni ekinyitie mwaka wa 2013 na no agikoretwo agicera guku bururi-ini na bururi wa India onakuo no gwakorwo na minister hari umwe wa ma minister. Bururi wa America ugakorwo gutumite gikundi kia aria magakorwo makirehe ndumiriri ya wendi mwega kuma bururi wa America no magakorwo matongoretio ni baruthi wa America guku bururi-ini Robert Godek na koguo president wa bururi ucio Donald Trump ndakahota gukorwo agikinyia guku bururi-ini. Na muthia ni icajama hindi ya campaign ona we Joe ni waigua kwina thabari ya Kanani no kanyururia no undu wa mani ati Kanani iri okuo na muthenya wa rucio mutongoria wa bururi wa Israel kuria ni kuo Kanani ikoragwo ciana cia Israel ciauma Misiri ciathire Israel ni agakorwo agikinyia. Benjamin Netanyahu ni erigite guku bururi-ini o thabari-ini ya kuonania weruteri no nyitaniri wa bururi wa Israel na bururi wa Kenya na koguo rucio ni tugitanyite ni agakorwo agakinya mathaa ma rucini na acoke agicoke igongona ria thira acoke bururi-ini wa Israel. Nacio no amwe aria turatanya kana mekirite mukore ni magoka muthenya wa rucio niguo tugakorwo tugikimona aria magakorwo mekinyitie bururi-ini guku bururi-ini undu ni turagitanya mabururi ta South Sudan undu na mabururi maingi ma Afrika na manja ya Afrika maria manyitanagira na Kenya ni magakorwo magigituma arugamiriri a igongona-ini riri ria mwanya ria mugathe Uhuru Kenyatta kihitithio ikereka ria mwisho na ndera tuko tugicokereria gwe Gathoni wa Ng'ang'a niguo tuthie na mbere na mutamburuko wa mohoro.